Aya aruta njohi agitia ngirathi riu wito ti akihingana na mundu uria wakunika o mune kuspaino ko na riu we na mundu waku na riu na murata wakwa riu ri aruta njohi nie ngiigua thamiri yakwa ni arega kunywa njohi iyo na ngirega kunywa piu murata wakwa akinjira atiriri nie reke nywe murata waku ndaramiohera aranjira atiriri nie reke nywe tondu giki ndigikuo oko ni tuguthinjwo nie nguage ndi muri mundu muri ndaigua ruo akiuga we akue muriu na kinywa nie ri ndiranywa urenda kunywa ki hatiri nginya mai ndirenda ngauma ngathi balcon ndauma akanumirira akanduriria nginya maru ati nie nguguraga njohi ino ni undu witu ona ti undu waya ngirigwa atiriri ko rathaithira njohi ta ndawa ndikunywa ngimwira ndikunywa njira sando ngindutithia wira wa no guo ucoke urege kunywa njohi na niwe nguguragira kimwira nie ndina kwira ndirenda njohi we waiga tuoka kuona murata waku na ni twamuona na timuniku riora thira ri akirakara agathi akauma nja agacoka kanjira asama nywa tu maidia basi kenywe kanini na nie ngamwira nie ndireigua ngoro yakwa ikienda kunywa njohi tukigiana nywe njohi nie ngirega hai ngiona sa uyu mundu ri ti mwega murata wakwa ndakinyuire kwa njara nywe tari nginya mai nigetha ndakaigwe ruo akoma kai ati nie ndirenda undumire tunyondo ni gugutumira kindu niguka mukuru ndio ndiamuonete riu ambite kuhura thimu na kiria voice call ti video call ati ndomira tunyondo ati andu goko ni guteithania mateithanagia kairitu reke ngwire akenjira atiriri ndomira tunyondo nguikiria kindu ciana cirie twari na muiritu ngi akinjira atiriri thie tondu we ni njui ndungitikira thie o Google o save iyo bisa arafu to edit naguo twekire tuki Google tukimituma tukimi-edit ikihana tari riu mundu wa ma ngimutumira akindumira 7,000 Ikai wera aikoro gukutuma nyondo ni 7,000 ri agituma 7,000 atuma 7,000 ningi aikaranga akinjira atiriri ndona kindumira nyone tuguru tuu twaku ndumira ciero aikikaranga aya ngithi ona gavisa kau ni nduragia ndaeditire kau gaciero ngimuria atiriri mbere ya ndumite ri nyondo ni wakireha 7,000 ciero rari hatia ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni meoko wakwa ndithite na mbere na kugacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo magikwagirira ni njitwo ngugo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigora nyamukire meko imekumagia Golden Palm Kenya guku ni kundu kwa ugika huruke na family na arata na ni kundu guthaka ni uriuka muthenya umwe wone maundu maria tukwiraga nigetha ukorwo kiona tithitheru ni uhoro wa mam tukoragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukunia njira rimwe tukoragira maundu maritu ndu mako makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu niki gitumaga tututhe muri family the only family with the positive vibes guku tuthikagiria andu othe na tukamahe mweke wa kwaria na kuheana rugano rwake kuringana nawe angiona kwagirire nayo noyo njira imwe ya mundu ngora yake kuhona tutijanjagia andu guku tuikara twina gikeno guku tuikaraga hingo ciothe twina gikeno noguo niguo twitikitie ni ati utonera batara guthi na mboko kihuthio andu metagwo Mavahui Safaris marakoya meho nigetha gutigira ati makombe gubangira safari Mavahui Safaris ni kambuni ya gutwara tour kundu kuria guothe ungienda no magutware Mombasa ona ku Mombasa Diani na kuria kungi ungienda guthie no magutware na Nyuki no magutware Nairobi no magutware nja bururi no magutware Dubai no magutware maburi maria mothe ungienda kwa kaidine gaka twina andu tutwarite group ya andu atungatiri kundu gwitagwo Masai Mara na niko CEO wa Mavahui Safaris yari kaidine gaka twina andu tutwarite ku nigetha makone nyamu na makone indo ngurani wi hau na he andu rabanga guthie safari
Mavohui Safaris meho nigetha mubange thabari either ni Dubai kana ku guothe ndagweta etikira kwena Mr. Ian niwe CEO wa Mavohui Safaris nigetha gubangire thabari yaku nigetha onawe umagare uthie ukamenye bururi na ukamenye hihi andu maikaraga andu metagwo train mari okuo we mwega mwiroreri wa tabarĩra ya Ngugi wa Karanja ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito kũrĩa tũkwĩra no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe no ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao rĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno na ndiĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararugũria mũgũnda ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hakuhĩ mũno ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ ndoka ũguo na ti hanene gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega mũgũnda ũyũ nĩ flat mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa na mũgũnda ũyũ wĩna red soil nĩ ũramĩona na ngĩmĩorota ũguo kwĩna red soil ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mawĩrigĩte na mũgũnda ũyũ broti marendia o ta ũrĩa marendagia kũrĩa Miami Gardens 350 wona wekĩra deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda rĩa kũrĩha no makuhe mĩeri 3 na no makuhe mĩeri 6 angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100 rĩ mũgũnda wa 350 rĩ nĩ ta kuuga atĩa watigia 250 nĩ ta kuga nĩ ta 50 ũrĩrĩhaga o pole pole na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici nĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera macoka makauga atĩrĩrĩ ũngĩgũra broti 4 marakuhe ĩmwe for free ũguo no wĩigĩre broti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4 niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũndũ na customers aitũ Promito angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ ndũgũbatara kuona rĩngĩ nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega please no consider gwĩka ũguo namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda gakũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri tarũ niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgoka ũkoya kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mheshimiwa nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũra andũ aya nĩ macagũra mĩgũnda mĩega mũno nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ maĩ marĩ gũkũ na thitima kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ koguo ũngĩkenda ũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes then haha nĩ handũ ũngĩconsider hega mũno Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega asanteni sana thank you very much gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe wathi na mbere na gũtwarĩra tũgakena mũno wanakorwo kũndũ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ wathire kũ gwitũ na nĩ ndaigua nĩ wongereire kana aca we ndarĩ na kokai ndwa mauma ta thĩ ndakĩiguire ndarĩ na tũtatona no tuo ndĩ natuo nduongereire aca naũ maũndũ makĩrĩ kuo we ũkĩrĩ wa maũndũ oro nawe gĩtũgeithie mũrĩega eroreri a Ngugi wa Karanja TV njĩtagwo Felista wa Ngui Mũgũre kuma mwena wa Dagoretti South Dagoretti nĩ kĩ wĩkaga kuo nĩ mũciĩ atĩa nĩ mũciĩ nĩ kũhikĩte gwitũ okay kũu nĩ kũikaraga na aciari aku ndirĩ aciari njikaraga na cũcũ yes mũikaraga na cũcũ wanyu na ciana ciaku 3 no aca 2 but for now nimerent kwangu ũrakenera gwaku rĩu kwenda ngũgĩkenera kũ tiga gwakwa twendaga watu gũtũhe oro gatũhe ũrĩkĩtie kana ũramaanisha gũkena kũrĩkũ rĩu ikeno nĩ cia mĩthemba mĩingĩ tofautisha rĩu kuma rĩa wĩrĩgĩte haha maũndũ maikarĩte atĩa maũndũ ti moru ndingiuga nĩ moru ta hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu harĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo tiho ndĩ thaa ici nĩ ngoranĩte na andũ mĩthemba mĩingĩ online akũndeithia angĩ agũtĩka advantage gũtikĩagaga ũguo gũkũ nĩ kwenda matikagĩra mũndũ advantage mũno ũngĩkorwo wĩ mũhũthũ nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona marakwĩra atĩa hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ he mũndũ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ ekwenda kũnyona
akijira tucamanie tauni ngirega tondu thaa ici ti kwega ũguo atĩ no ũthiĩ wone stranger. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũrũme ũrakwĩra mũthimũ onane? Ĩni nĩ mũndũrũme. Aigana nĩ fan witũ nĩ atwĩroragĩra? Ĩni ona rĩu egũkĩona. Nĩekuona no akĩrĩma. Ĩni. Egũkwĩra atĩa? Ndarega gũthiĩ taũni rĩ. Hĩndĩ nĩ reactions cia aya matwĩroragĩra? Ndarega gũthiĩ taũni akĩnjĩra no oke harĩa ndĩ. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Kamuru. Kwarĩ ona December. Koguo ndarĩ kĩbarũa kĩa wĩra wa kĩrabu handũ. Ngĩmwĩrĩra agĩũka rĩa mbere. Oka rĩa mbere egũkwĩra atĩa? Oka arenda atĩa? Okay, oka rĩa mbere ndanjĩrire maũndũ maingĩ atĩ ndĩrenda we kana kĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ nguonire kwa Ngũgĩ wa Karanja. Niĩ kũngweta ho? Ĩni. Akoiga atĩa? Akanjĩra anyonire kũu kwa Ngũgĩ na erirĩria gũka kũnyona kana nĩ niĩ. Rĩu oka. Kuo nĩ akenirio nĩwe wĩ kamera-inĩ? Ngwĩciria. Okay, oko ekwĩra. No rĩu rĩ ndikuga nĩ gũkenio tondũ arĩ na maũndũ maingĩ matarĩ mega. Mwatũngana rita rĩa mbere nĩ ekwĩra atĩa? Hatirĩ, okire tu akĩngũrĩra ranji agĩthiĩ. Nĩ ũkũrĩa ranji ene we? Waga kũrĩa nĩkĩ? Nĩ ũkũrĩa? Ĩni. Haya ũkĩrĩa. Ciana maya cia rũgũ itirĩagwo ũguo kũrĩ. Ũkuona ũrĩa ũkuona. Ngũrĩa ranji tondũ wa rĩrĩ ngũgĩka atĩa? Agĩũka rĩa kerĩ, rĩu rĩa kerĩ okire na arata ake magĩũka marĩ atatũ. Moka marĩ atatũ mena ngari? Kĩrabu, agĩũka kĩrabu. Makĩhũthĩra almost 30k. 30k karĩ kĩ marahũthĩra? Njohi matarakĩnyua cia raithi. Kaĩ njohi ciĩ goro atĩ no ni ndinyuaga? Ndũkamake. Ndũkananyue. Ũgũthĩna. Magĩcoka akĩndigĩra ti. Nĩ rĩkũ ĩyo maranyua ngiri 30? Rĩu no amenya manyua no na rĩu manyua gũtukania. Hena. Na we nĩ ũramarehera? Nĩ niĩ ndĩra. Ndũramaiguĩra tha cigĩkinya ona ngiri 20? Nĩkĩ? Nĩ niĩ ndĩmetire. Niĩ ndĩ wĩra. No gĩkĩro gĩaku nĩ mayue? Ĩni. Aya akĩndigĩra tip ya 3000. Agĩthiĩ. Na 3000 nĩ mbeca njega? Nĩ mbeca njega ũtigĩirwo nĩ mũndũ o ũguo. Rĩu ũtukanie nĩ warire nyama na ngiri 3 rĩ ndarĩa. Ona ndegũtigĩra ha ngiri 3 rĩu arĩgĩtũmaga ranji. Nĩ ũkuoya? Ĩni. Akĩrĩ customer na nĩ ahe tipu. Na wĩra reke ngwĩre wĩra wa kĩrabu rĩ. Airĩtu arĩa marutaga kuo tũtũragio nĩ tipu ona okorwo ndatigire. Tondũ rĩu ũngĩhoka mũcara rĩ nĩ ũkũrarĩra. Sasa hizo tips zenye una chukua gathi ũkeka maũndũ. Juri hĩndĩ ũkũheo no heo tipu nyingĩ mũthenya ũmwe? Ĩni niĩ ngĩrĩ ndainũkia 7,000. 7,000? Ũraheo nĩ mũndũ ciothe kana? Nĩ andũ tofauti. Mũndũ mekaga atĩrĩrĩ, okay athuri mekaga atĩrĩrĩ mokaga amwe mokaga magakwĩra okorwo tũrĩ ana ĩ warehe cuba 4 ũkongerera ciaku 4 o mũndũ arihe. Njohi 4? Rĩu o mũndũ ende kũrĩha. Koguo menye watwara raundi 10. Na thaa ici njohi na hĩndĩ ĩyo njohi ĩraima 250. So unaona hizo ni pesa mingi. So nĩ ũkũinũkia nginya 1,000 kana 2 mũthenya ũmwe? Ĩni. 2 ona nĩ gũkũringana wĩ wĩra kũ na kĩrabu kĩu kĩigana atĩa. Rĩu nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mũtũngana namo ũrĩa mũkwendia njohi? Maingĩ. Rĩu rĩ nĩ ũkũhutia nyonyo? Ngai nĩ kũrĩa ũroria na hĩndĩ reke ngwĩre andũ no ndikuga ũrĩa matwĩtaga maugaga hikia kĩrabu nĩ maraya no ti othe to niĩ ndirĩ ndatwĩka maraya kĩrabu. But challenges ni mingi. Mũndũ nĩ arĩirwo wahĩtũka maita maingĩ kũndũ kũingĩ gwĩkĩragwo nguo nguhĩ. Wahĩtũka agakũhutia kĩero. Wahĩtũka agakũringana thutha. Woka wainamĩrĩra agakũhutia nyondo. So hizo ndio challenges zenye hĩndĩ ĩyo arakũhutia nĩ ũraigua wega kana we? Ũraigua niĩ hakwa nĩ kũrakara ndarakaraga tondũ ndwagĩrĩire na ndũrĩ na rũtha. Kũu nĩ kwa gĩtĩo, kũu nĩ kwa gĩtĩo. Kũu nĩ kwagĩra mũndũ gĩtĩo na ũndũ no rĩu maugaga gũtirĩ ũndũ tũngĩka tondũ nĩ ithuĩ twĩ kũu kĩrabu. Wa mbere nĩ atĩ onawe ũkĩrĩ na ihoto ciaku. Okay rĩu rĩ ũrĩa gũthiaga gwĩkaga atĩrĩrĩ ona ti othe makũhutagia magakũhe tipu nĩkĩo niĩ nda. Kũu arĩa matarakwenda Toma hungry hayana na matirĩ kĩndũ. Akora tondũ ndĩrekithĩria rĩ. Agakĩora kĩreke tu ngĩhutie. Okay but niĩ hakwa nĩ ndaregaga mũno tondũ ũcio tiwe niĩ nĩ wĩra ndĩ. Wĩra wa kĩrabu no ta ũrĩa ũngĩ. Ũngĩra andũ arĩa maigaga atĩ mwendagia irabu atĩ mwĩ maraya ũngiuga atĩa? Ti othe makome maraya no nĩ gũkoragwo namo.
ni hari ngorani andu acieri kwina mundu hau ni tondu ni genuine he mundu thiete riri wira ucio ri no tori ungi no to uyu waku ni wona riu ungithie wihe gitio ni makuheaga gitio no ungimonia we ati ahituka ukamuthekia wahituka kona ukamuthekia no riuma hau utari ona ki kugwa kuhutie we ni kurakara ni ndarakara ni ndiakenaga ni uhoro ucio tondu ndikuhete rutha urahutia niki we nyua njohi ciaku winuke riu ri uyu nake riu tukinyite handi ni andigira tipu ya 3,000 na athie no riu athie ni ahuragira thimu akanjuria ni urite raji kamwira sa kandumira 2,000 ringi ya raji riu ri agiuka mweri 30 December abire kuhurira thimu akinjira atiriri arenda tuthi out ngemwira atiriri ndiguthi out tondu ndiwira hindi uri tarajita cigana ta cia wiki imwe guo ku ni urite 5 mugwanja na ndia kinya sadi murite mugwanja ongereri ingi 3 ngiri cio ni 10 na hena raji warite na hena raji nego thekora thekama tukirire indo asa gukire mundu kuguragira genuine atari na maundu maingi atari na maundu maingi ire agoro uguo getuthi riu ikura mugithii out ngimwira ndiguthie tondu ndi wira na ni wona riu December guko kwi busy no riu tondu kiari kibarua akinjuria atiriri urihagwo mbeca cigana ngimwira 500 per day that is shift ya ndaigira rucini ngauma hwaini macio ni 500 ndakithia rucini ni 1,000 akinjira atiriri icio ni mbeca nini ni ngukuriha kuriha cigana mukurikania kwamba kundiha ndukihorere okay aya riu ri akinjira ni aguka akinjoyaga ni wetikira riu tondu kuria banjira ri ni handu njui na ni handu njui kaine no ni kuhenia arahenia okay akwira muguthie out ku anjirire tuguthie out handu hetagwo Tala okay na Tala ni njikarite miaka igana na tena riu shift yaku gicenjia kuria wira-ini riu ndiakihoire rutha riu nwamenya wiki barua ndungigirio tondu nduhana mundu andikitwo permanent nona waruta wira ukarihwo waga guka nona ndukire na musara no riu nie ri ndithiaga ndi wiki handu ngita murata wakwa ungi ngimwira mundu uria murata ucio wakwa ni amui ni mu discussaga nake ni okaga twaruta nake wira ucio muiritu after ikaraga brot imwe ngimwira ni arauga tuthie utie no ni tondu ni stranger ni ndingithie ndi wiki tondu we anjirire turathie kuona mundu murwaru murata wake uragwite na ngari agicoka akinjira atiriri reke nyambe nginye mucii ngiuma ni ngukuhurira nona riu we rauma tauni okay ni tukihariria tukiuma akinjuria mwiku ngimwira twi handu heho hetagwo Joska twagenjira igira hari ndoika twina mundu ungi ndi wiki igira hari hakuhi njuke riu we ni withie murata waku muthie nake nie ni njirire murata wakwa tuthie noka okay haria ndaigirire ri hindi ndanyua njohi tukinyua taskacida 4 taskacida 4 icio ni we ukunywa 4 asa riu tukinyuire igire okay sasa sini 500 moja ni 250 akihurira thimu akinjuri wiku ngimwira ndi kirabu kina handu akinjira wanyua bia cigana ngimwira 1,000 akinjuri atiriri ate 1,000 ndagika icio ta mwinao akigwa no wanyua muno akiona 1,000 ni nene riu tondu riri ngimwira twina murata wakwa na hindi yo ri tumire nyumba tutina kuwa mbeca tutikire na gitonga akirakara riri igwire twina murata wakwa ni arakarire akiamba akihoria thimu na we ndu ku detect undu okay akiamba akihoria okay ndeciririe atiriri ni wona uria ringi thimu ihoraga kana simu huwa ina restart akihoria thimu weita magiturehe iguru ndamuhurira ri mteja no kumbe hindi yo ndiramuhurira ri hau kirabu no ethi riu ethi tondu ni kia ngorofa ako chini na ngari ni gwacokire akigwatia thimu akinjira tuma wita haha thi ngituma wita agithia kioya 1,000 akimwira atiriri ta mwire acuke
agĩũka akĩnjĩra njũke tũgĩcuka tũrĩ erĩ agĩtwĩra ingĩrai ngari-inĩ tũkĩingĩra ngari akĩambia rĩu kũnegena atĩ aca no makwĩra mũke na mũrata au tiĩthiagwo nĩ andũ erĩ kana atatũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wambe ũmenye niĩ ndikũĩ wega wĩ stranger koguo ndingĩthiĩ ndĩ wiki anegena mũrata waku akĩiguaga ĩni na ngĩmwĩra okorwo nĩ tũrathiĩ nĩ tũthiĩ na okorwo tũtirathiĩ ũreke tume tũinũke no rĩu tondũ nĩ mũndũ warĩ na maũndũ make akĩmenya atĩrĩrĩ mũtigũcuka tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ tukĩrũgama handũ wine and spirit nĩ akĩgũra njohi akĩgũra mizinga ĩrĩ akĩgũra rĩu ndakwĩra we na ndũĩ njohi njĩra ngĩmenyere ho akĩgũra Jack Daniel na akĩgũra VAT 69 arĩa moĩ njohi nĩ moĩ rĩu na soda ĩyo nĩyo wendaga kũnyua we aca nĩwe wagũra okay aya rĩu no ndirĩ na thĩna wĩ mũnyui njohi no ũnyue oro yothe nĩ gũkũringana kiwango gĩaku kĩa ũrevi gĩkinyĩte ha okay ti andũ othe rĩu rĩ tũgĩthiĩ no igua rĩu nderwo twathiĩ kuona mũrwaru tũgĩthiĩ nĩ tũrakinya kũraihu ma kũndũ kũraihu tukaingia mari ndani ngĩmũria rĩu hau nĩho rĩu ndambirie gũ sense danger ngĩmũria atĩrĩrĩ na gũkũ twaingĩra ũũ na gũkũ thĩinĩ na gũtirĩ nyũmba ta twathiĩ kũ akĩnjĩra ĩhĩ kwĩna nyũmba na harĩa twathire by the way kũrĩa tũingĩrire nĩ kwarĩ na nyũmba no kwarĩ na nyũmba ĩmwe tu hau hothe ni kama desert andũ arĩa moĩ kamba-inĩ nĩ moĩ kũndũ kũingĩ nĩ desert-inĩ twathiĩ nyũmba ĩyo ya ilikuwa refu tũkĩhamba ngoroba nĩ yarĩ ndaihu tondũ twarĩ ngoroba ya kanana nyũmba ĩyo ĩkuĩ desert-inĩ kũu rĩu gũtirĩ na kũu gũtakĩrĩ na nyũmba ingĩ niĩ ndionire nyũmba ingĩ nyũmba ĩyo nĩ ya gũkomborithio ona ndingĩmenya nĩ ya gwĩka atĩa okay unaona nĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ kwarĩ na andũ kwarĩ na mũndũ ũcio tũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio twathiĩ kuona rĩ nĩ mũrata wake ũragũire na ngari araunĩka spinal cord okay twaingĩra rĩ mumanĩte thutha mũrĩ atatũ no rĩu nona rĩu kũrĩa mũraingĩra rĩu nĩ twambia gũ sense danger tondũ hĩ gũkũ gũtirĩ andũ gũtiania na ũngĩona ũru rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ nyũmba iki hĩ desert wiki tulikuwa kwa gorofa ya 8 tondũ ndikanaga nĩ magũrũ ũrĩa kwenda okay kũguo nginya kwĩna thitima kwĩna cio rĩu rĩ warora thĩ rĩ wona mũndũ mũgima igana kana aya twaingĩra tũkĩgũthagũtha mũndũ ũrĩa munĩku spinal cord rĩ nĩwe wahingũra mũrango mũndũ munĩku spinal cord nĩ okĩraga nĩko ndiahotire gwĩka atĩ lakini huyo mtu alikuwa mkubwa sana kubwa sana rĩu niĩ kũneneha nĩ wĩida yani nĩ wĩida amejazo nĩ mamũndũ nona tama wendo ndũthiaga kĩrabu ũtagĩthiaga kĩrabu ũkũmenyera wĩida cia kĩrabu ũrĩa marĩ anene nĩ andũ anene ni watu wakubwa yani mwili yao ni kubwa kimwiri kĩao nĩ kĩnene hau rĩu niho mũrata wakwa njũririe ai gũkũ no kwega rĩu niĩ ndiamwarĩirie mũkĩingĩra twaingĩra rĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩruga ngima na nyama twarĩa rĩ no niĩ nĩ ndaremagwo kũrĩa tondũ niĩ nĩ ndainainaga piũ tondũ rĩu nona ũrĩa ngwĩrĩtwo tiguo twakora ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe fulani atĩ ng'ania twĩra tuoka gũkuona nĩ ũragũire na ngari ũraunĩka spinal cord agĩtũria atĩ spinal cord niĩ nĩ hana kunĩka handũ bas kĩmenya nĩ gĩate kĩmenya rĩu ũrathira ngai kĩmenya rĩu nĩ ndathira niĩ ma aya twarĩa rĩ mũrata ũcio mũndũ twathiĩte nake rĩ akĩruta njohi ĩrĩa akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũnyue anga tũ celebrate kĩkĩ niĩ nĩ ndarĩ mũrakaru nĩ ũguo anegenirie ngari-inĩ nĩ kwĩmbaracire mbere ya mũrata wako koguo niĩ ndiaragia na ndiamwaragĩria kĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu ũgũtinda ũrakarĩte ndiamwarĩirie still akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ rĩngĩ nĩ arakaraga we onawe nĩ ũndakaririe niĩ ndiramwarĩria aya aruta njohi agĩtia ngirathi rĩu tũtiakĩhingana na mũndũ ũrĩa wakunĩka munĩku spinal cord na rĩu we na mũndũ waku na rĩu na mũrata wakwa rĩu rĩ aruta njohi niĩ ngĩigua thamiri yakwa nĩ yarega kũnyua njohi ĩyo na ngĩrega kũnyua piũ mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ
nie reke nywe murata waku ndiramiohera aranjira atiriri nie reke nywe tondu giki ndigikuwe oko ni tuguthinjwo ndie nguage ndi muri mundu muri ndaigua ruo akiuga we akue muriu na kinyua nie ri ndiranyua ama urenda kunyua ki hatiri nginya mai ndirenda ngauma ngathi balcon ndauma akanumirira akanduriria nginya maru ati nie nguguraga njohi ino ni undu witu ona ti undu waya ngeri gwatiriri ikora thaithira njohi ta ndawa ndikunyua ngimwira ndikunyua njira sandu ngindutithia wira wa wana uguo ucoke urege kunyua njohi na niwe nguguragira kimwira nie ndina kwira ndirenda njohi wewe igatuoka kuona murata waku na ni twamuona na timuniku Rigora thira ri akirakara agathi akauma nja agacoka kanjira acama nyua tu maidia basi kenywe kanini na nie ngamwira nie ndireigua ngoro yakwa ikienda kunyua njohi tukigiana nywe njohi nie ngirega hai ngiona sa uyu mundu ri ti mwega murata wakwa ndakinyuire kwanja aranyue tari nginya mai nigetha ndakaigwe ruo akoma kai nene ndagithiwo murigo nduwerunda murigo withi andu acio ri matiari na bata ona wa gukoma na ithui actually tondu ko ni mendaga ri uyu ucio mundu one wiki ucio mundu ni munene muno nawe no umwitigire na ni wona ni kundu ona ngiuga bundu ngiwika to gutiria na andu aya agikoma akibreak agikoma we riu nie ngimenya atiriri riu ni giate riu nie ni gwathuka ni wona riu ndatigwo na winda na uyu na nie nie ri ndokirire ngithie kioro ndathie kioro ngihoya ngira Ngai woima mwathani ririkana twana twakwa ndatutiga u tondu riu ona tukauga mamu wa wathire ku ndacoka ri agiuka akinjira ni ndamwika matharau ngimwira atiriri nie ndina gwika matharau tondu ni ndoka na ndirenda kunyua njohi kunyua njohi ni itua riakwa riu kunyua njohi ndunginingiriria ti ndawa na ti irio akinjira atiriri okorwo ndukunyua gite murata guoi mume ndimuinukie na ni utuku hindi yo ni utuku ni gutukire ni gutuku riu no menya kuma guku twakinyire kindu almost thaa 3 ni kunene ni mbali sana na hata sijui ni wapi akiuga tume tuinuke murata nake ri to arakinyua winda ni ona gikeno giakwa kiari uguo tondu uyu ndiramwitigira uria niwe ndiretigira uria mutungu uria winda uria ni ndiramwitigira akinyua anyua riu akiambi ari yori we no rwimbo ekirire akiambia kuina ri ona ndaina ikarite othe uguo riu to arakinyua kahora agikinyia mzinga nuthu ngimenya bas we riu ni wathira he andu mzingo ngiona ni aunyuka menya ucio ndari no menya ndaranyua na kindu ndarekira mai kana soda aranyua uguo itheri ndenda kunyua uguo asa ndenda kunyua uguo ni ukurio na ihenya riu ri akoma riu tugitigwo no uyu muthuri ana ni muthuri ti mwanake akinjira atiriri ndwita murata gwa mume ndimuinukie kimwira atiriri riu thaa ici na nginya ni utuku ri uri tuinukia yo no guthi gutuiga ku akinjira ndauga mume ndimuinukie ngimwira nanie ndirainuka utuku ndirainuka akinjira aca nie ni ngumutiga ngimwira ni sawa we tutige akinjira aca ni nie ndoka na inyue umai ndimuinukie ngita murata wakwa agiukira ndaramenya ni nako kana ni nako ngimwira atiriri we amka twende aya oriri twatua kuma murango-ini ri no cio winda akigucia guoko kimuria atiriri ni ki kiramugia ni nini na wewe akinjira atiriri no na kichwa ngumu heno ya kwiga gutwara kundu kuru muno nduthikiriri ngimwena ndirathikiriria ni ndirenda kuinuka niguo anjirire atiriri wona wainuka waingire yo ngari ndugukinya anjirire ndaingira ngari ya mundu ucio ndigukinya riu ndiwe kana ni Ngai wake muteithirie kana ni njohi ciaragia ndiwe akinjira ringi ri thikagiriria mundu nie ngimwira atiriri nie kindu kia mbere nyambire ndetigira tondu tukwiritwo wi muniku spinal cord
akiza nkio ndakwira atiriri mutikaingire ngari iyo rekei athie agikinya hau kianda agicoka akiuri ni murauma kana mutirauma nie ngimwira ndigũthie no tuko so ati riu ucio mwanake atuhea story atiriri ungirega tondu matwaraga mundu o December lazima ma sacrifice madem jori atiriri hindio mwatungana nake ri kwari December ndari gukuri ndiga atiriri hindio mwina mwanake ni December eni akiri December 30 eni riu jori atiriri mwanake uyu ni amwira mutigathie ura ne gwitikira guthie iki no aritikira tondu riu egugika atia na ni twaregana ni toni hakwa ni ndarega no amenya nie ni ndi cuba murata wakwa uri mwira no wega ucio ni muri wa ndaramenya kana ni gukua kana niki nie riu ndarega niguo ucio mwanake atwirire atiriri guku wira uria turutaga ambire akinjira atiriri we wiba Ngai na Ngai ucio hoyaga yu muhoyage muno tondu we niwe uma target itu wanyita ngimuria target what do you mean akijira atiriri sisi kila mwaka tuna sacrificing madem na we niwe uma uke nikio ng'ani arakarire tondu wa guka na murata akijira no bakenda guthie no ugithie tiguo arakwenderia ndio we no ndigwiciria no ni ria mbere ri ndambire gwiciria ni undu ni muriu riu nona riu ningi riu kaba uyu ni ndimuonete thiku cigana no uyu ndimui na niwe uraiga tutigathie finally tutiathire ni ndarekire mundu ucio athie na agitiga numa agicoka akiingira ngari agithie athie ri mwanake ucio nie ndiakomire riu mena murata bakwa ni ariu ni makomire ni no ni itari toro ndageria ku imagine ndirona riu ndiramenya njitikie u akije ucio riu mwanake ucio twari nake akihurira thimu akiza ndukana hurire ringi ufute namba yakwa wewe mundu kubafu muno na ndungiteithika nikio gutura na thina ngeri gwatiriri gogo kindeithagia ndi mukuo to giki gikiuma gikuo kundeithagia ndi mukuo no ndiamuririe umenya no uraigwa guoya 5 ya kinya ni ngithie ngita murata wakwa ngimenya thaa ici njohi iyo ni rikite akinjuria atiriri kwani kulienda aje ngimwira ucio mwana kiage twira tweterere gukinye thinasara no raigwa kundu kuria moi nginya mutio niku riu ri thinasara ya kinya agituhe ngiri agitwira atiriri umai muinuke tuinuke atia na tutioi guku niku twaneirwo ngui yeigire ndangiuma ti ngui tulipewa umbwa yake yenye yao inakuanga huko etuonie njira na niyo yatuonirie njira tondu yatutwarire nginya tukiumira barabara ya rami kumutwara ndie kumutariria ngui no muranengerwo ni yake aca ndegutwira riu nie ndioi uri yamirire tondu ithuĩ twerirwo buata ngui iyo uria iguthie tugibuata ngui tugithie no turamaka ndagakore ucio ngi nake twetereire na ni handu ni ta githaka-ini yani but finally ni twaimirire ri tukioya ngari twoya ngari tugicuka hau Tara tondu nie niho ndoi tugicoka tukioya ngiri riu ya guka nginya Joska tuoka riu ni twaikarire thi tukidiscuss uhoro ucio muno na tukiigua guoya na nie ngiuga atiriri he muthenya ungiri nie ndikage ni murata wakwa akinjira rora riu ri ungianjuragithia ni ungiamunini riu umenya ko tungiakua turi ithueri tondu ndangiatigio mwe nona ni ungianjuragithia ngimwira atiriri nake Ngai ndagitikira turionaga thabari ga kurera twana tu na nie kuma hindi iyo ngitigira muno strangers ona ngiko hena andu magikuhurira no makwire nie ona unginjira tucamanie thoko ya gwitu nie ndithiaga na rura murata ucio amurutire oro guku ni guku online amurutire guku online haya ucio riu ni twatiga kwaraniria riu ona ndari ahurira kuma hindi iyo ndari guku ndahurire arahurire mwaka uyu aranjuria ati aranjira ati riu maindia wandegire niki ndaigua thauti nie ndirarega ndiraririkana we kuria turari ti kwega no ndakuhutirie aca nda ona ndetirie uki
bata wao ndwari ithui ndwari ki kana kiri okuite kana ki gwiciria ngikorwo guo cio ugaga ni mari ni andu marutaga wi bata wao ni thakame haya tacokari wacokari muthuri ungi njikarite ta mweri umwe muthuri wiho akihurira thimu akinjira atiriri nie njitagwo fulani na fulani njikaraga France ajirire ikaraga France akure na thimu ya Kenya kana ya France ti ya Kenya abeo ti ya Kenya akinjira yei onake aranyonire guku kwa ngugo wa Karanja no ajirire online no riu ri ndajirire ni arenda ajirire arenda kairetu kanini karikitie form 4 kana university nie ri ngimwira ni sawa ngihurira kazini yakwa ngi kayugurukaga niki urahurira kazini waku niki tondu ajira arenda kairetu ka form 4 gaki kawira nie ndiowe do horere gwero hano nie ndahurira kazini yakwa aya akijira atiriri ati ni waku ngimuonia namba akijira atiriri tumurie mbeca ni wona akijira tumurie mbeca ngimuhurira ngimwira atiriri ni ndona na nietikira ni kazini yakwa akijira atiriri ndumira mbica ngeyuria kazini yakwa nitume picha akijira ngituma mbica agikara ta thiko ithatu atari ahurira thimu akijira atiriri ni ucio ndanangenia ni mutungu muno kata kurite uri arenda uigana no igwa ni ajirite kairetu gwicirire wajira kairetu ri I expectaga ngumurehera kanini arafu no amenya riu ni ndio ndari munini ndire ngimwira riu ri ndikire nongi agikara ningi akihurira thimu ndari handu saruni ha murata wakwa ahurira akinjira atiriri ni ona nderi sokwo niwe ngwenda yona wina twana tou twaku tondu ona ni ndi muthuri na nema ni muthuri we no ni munoru no riu ni video call no ramuona haha tu iguru akinjira ni ndahikitie mutumia mu India na mutumia ucio ri ni twatiganire ati anga miaka 5 mithiru akinjira atiriri no ri njigana nguo ni kwaga guitaga ni ri ngemoria atiriri mundu iganaga uguo akinjira aya akinjira riu ri no nawe wi mwega na akinjira riu tondu ndaiguire rugano rwaku ri na ndirakuiguirira tha muno ni ngukuhe 100 rimwe aya 100 rimwe ni arakwe ni ukuhisia ki aguteithie riu after kuheana life history yakwa riu akinjira ni ekuhe 100 rimwe no 100 rimwe ri ndarakuhe uguo tuhu sina condition ni ukuhe ekwira atia ajirire tondu ndari na mutumia ri no ahikie no riu no raigwa nie ndi Kenya na ke France ngimuria atiriri we riu ri ukuhikia atia we ko unani ndi guku ake akigwa inegene akijori ta hewe na handu ta we handu hena andu ngimwira ndi saruni ni akijera wakinya mucie ri uhurire akindumira credit ya 200 ndakinya mucie riu ndimuhurire na video 100 ne kwamba gugwikirira sa ndirakwira ndarakone uguo tuhu arenda mwike uhiki kana muhikanie kana mwike atia haya riu ri macio mothe no egukiuga nigwa ni anjira arenda kuhikia nie ngimwira riu ngimuria kiuria riu tugitiganirira hau akinjira we wainuka uhurire na we ndungithura gukihikio ni muthuri to cio no na wina ciana sawe mundu utari guku atia bata ti mundu bata to mundu mundu we konene tutetu guteithania atia uguo niguo ndamuririe akinjira riu wakinya mucie ri uhurire thimu ndagutumira credit ugure bundles cia kuigana ngimwira ni sawa ngiinuka ngikinya mucie kindu 5 ngimuhurira thimu ngikora ari online ndamuhurira ari akinjira atiriri riu ri ndrenda uria ngukwira ri wike guo ngimuria akinjuria ku nyumba kwina mundu ngimwira ndi na kana karia kanini akinjira atiriri taikarira oriri isi ne 100 rimwe turacaria no nginya wikare ona ni guikarira no waigwa wikarire of course atakirira uriri akinjira atiriri taruta nguo
Kimwiri atirire nduta nguo ngiruta ciake na ndi wiki akinjira riu ye aranjira atiriri to have sex na video call. Okay. Ni njigua andu gukumakira na atiriri. Na ni njigua no ndiri experience. Akinjira oguo. He ni ngimwira aca. Akinjira ika oguo maendia wona twakoma nawe haha online ri ni ngukuhikia. Ngimwiri atiriri na riu tugukoma atia na video call. Akinjira ni ekunjira. He ni ngimwira aca ni ndikogoragwo ngumitie kuonania njaga yakwa oguo buri. Akinjira after that ngutumire 1,000 na nguhikie. No ndakuhikia ngimwiri atiriri na riu to ni ukuhikia na wikuraihu ndiri kuonaga atia kana riria ndagubatara weri na nduri haha yurikaga ati anjirire ati ariukaga spiritually. Spiritually atia? Okay, Kiroho-Ini. Mwakoma nake. Spiritual husbands. Yes, those are spiritual husbands now. He ni mareke ngwire. Ngiamba ngirenga thimu. Mundu wa mbere ndahurire thimu ndahurire muthuri weho wetagwo Kamburi mukurino no moi. Ngimwira akinjira ndugetikire na ni njiguite muthuri ucio ni aragia muno airetu guku online. Na maundu ta mariku na maundu ta macio. Akinjira ndugetikire tondu riu riria tu we ukuona 1,100 no riria ugwitikira ona mukome nake guo thimu-ini ri umenye riu ni wa muhingurira njira. Umenyerere twana twaku tutigathire. Ni ngigia guoya. Ngiamba ngimublock. Ndamublock ri ngiikaranga gicoka ngiona aca we ndiri na mbeca 1,100 ni nyingi muno. 1,100 ri nguomoka. Ngika ati one block ngimukora online ngimwira hai. Akinjira ni weciria uria turaritie. Ona ndaramba kugeithika. Weciria uria turaritie ndiaririe. Riu no amenya riu ni guchat turachat riu ti kuhura thimu. Ni ndiaririe ngiamba ngithie nja ngeciria ngicoka ngiona aca twana twakwa arafu riu ndaiguite turugano tuu twa ma spiritual husband. No ngirigana we ni urenda wina bata na mbia no ndurenda kuria. No guthuire mbeca we no thuire mbeca. We ungirirwo 1,100 tu ndungira mundu rehe. Wethi atia? Aya mi sikumpigia. Si ngimublock ringi. Na nilikuwa tu nakaa na one block. Ka imagine 1,100 ciguthi uguo. Kona aca. Ngithie riu itanoka uko ngithie handu ngiheana rugano rureke airetu manume. Kai na tama mamutigacoke kurumaga andu ati we mukigwa ati tawe mukigwa ati na we mugikuyu. Andene besa warega ati kwani sasa kulala na mtu huko kwani kuna issue takoi. He umwake hurira akinjira ndimuhe namba yake. Ngimwira ndingimuhe namba. Ngimwira wakimunuhire niki? Ndingimuhe tondu wa mbere no igwa ni ndamba ndakanio nderu andu acio matiko mariega ingi makao maria devil worshiping, yani hizo vitu kuna vitu zenye wanafanyanga nazo. Ni wona iwe wona tari thimu-ini we ugiciria urona tari thimu-ini but he maundu maria makoragwo magika nacio. Nie ndiamuheire nie ngimwira atiriri nie ndigukuhe namba uri ogwika uguthie ku ndathiete online uthio nawe uheane story ciaku ni egukuona ni egukuhurira thimu. Tugitigana na muiretu ucio guo ungi akinjira atiriri ati ni akauru muno mundu ucio tamaka ko ni kwaga gitio agiko ta he namba yake ndimurume. Niere ure onake ngimwira nie ndiheana namba ya mundu. Ngimwira uguo ngwirite uriku ucio ngiakinjira aca nie ndire na bata nake nie ndirenda ndimurume. Ngiburi wake muria ki na tiwe urerirwo ni nie na ndina muruma. Akakata simu. Riu ri arega thimu horo ucio githira riu niguo nguga atiriri okay tiothe na nyambe ngwire atiriri ndi kana ni uhurirwo ni andu agiukerwo andu amaju uria maretia Nanii. Andu niki mareka riu mundu wothe arakwira ndumira ngutumire mbeca ungi bado agiuka Canada ai mugeragira maundu maritu Canada akinjira atiriri
Ngai akihurira thimu akinjira wi mwega no riu aragita mundu mukuru ati nie ri nie ndirenda undumire tunyondo ni gugutumira kindu ni guka mukuru ndio ndiamuonete riu ambite kuhura thimu riu ambite kuhura thimu na kiria voice call ti video call ati ndomira tunyondo ati andu guku ni guteithania mateithanagia kairitu reke ngwire akenjira atiriri ndumira tunyondo nguikiria kindu ciana cirie twari na muiritu ngi akinjira atiriri thie tondu we ni njui ndungitikira thie o Google o save iyo bisa arafu to edit naguo twekire Google tukimituma tukimi-edit ikihana tari riu mundu wa ma ngimutumira akindumira 7,000 Ikae wera aikorwo gukutuma nyondo ni 7,000 ri agituma 7,000 atuma 7,000 ningi agikaraga akinjira atiriri ndona kindumira nyone tuguru tuu twaku ndumira ciero aikikaranga aya ngithi ona gavisa kau ni nduragia ndaeditire kau gaciero ngimuria atiriri mbere ya ndumite ri nyondo ni wakiriha 7,000 ciero rari hatia agenjira atiriri ati aca maidia to kahora ndwara o kahora ni ngutuma ki ngimutumira agituma 7,900 nona haru ni upgrade ni atuma 900 no tuthiete uri muico ahurire thimu rucini riu ahurire na video call na tumuthuri tumwe ni twaganu ni gakuru ngina gatire magego ana meno sijui akona meno ngapi ama nini riu maria monekaga haha ndari magego akinjira atiriri riu ri nie no nyende tuikarani uguo turaikarani ukandumira ngaguikiria kindu kandumira ngaguikiria kindu na riu gutuma ni 7,000 ri na riu ni kinyire 8 ri ati na ringi utuku ri ugakihurira ka video call twana twakoma ngimwira atiriri ka video call nako ati aca riu ri ugatiga gwituma mbicai kakiona indo ici tondu wa riri no ni ciakwa nginya ni itwikire ciake akinjira ni aroka Kenya akinjira atiriri ndiragiuka Kenya maidia ngukuoni ikeno make ndarora mundu karia kara hoya arenda rita atiriri ucio muthuri ni mukuru okorwo ati 68 no nga 70 ni mzee sana nie ngiona atiriri uyu arenda kunjohithia na manda angiuka akue tegukua twerumu akue iguru nona riu nie ni ndohwo na manda riu aru anjira ndimutware kahora ni hau ha video call ngiamba ngiremwo na nahuragira ona thaa ici ahura thimu ni egwitia kiria uki gutiri kindu kingietagio cio no njondo na ciero na iciothe kwa riu endaga riu umuhurire video call wi njaga ni uramwendi ndukumwendi ndiowe no wamwirire ni cienditagwo ucio mundu ni ahitirie tondu gukoyo ndakiamenyire ni cienditagwo tondu akwirire atia riu wambiri kuhurira video call riu akanjira ati riu ndimuhurire gwatuka kimwira ati riu agicenjia kuma mbica-ini riu ni upgrade riu ndiwe kana riu ahurira thimu onire nyondo ici na ciero icio no ria turaria nake ihega kana ni mundu wake mucanurire ni ndikiwe uri aciririe riu akiambi kunjira ndimuhurire video call ni ngimwira atiriri ndingihota tondu nona riu ni njikaraga na cucu akinjurita mukoma na cucu wanyu mundu erumu-ini yake ndirakwira andu ni guteithania marateithania thiku ici we ni urenda mbeca na nie ndi mubataru ni muhiki na ndi kuraihu na ndiri na mutumia uyo na ni kam block uthuri gukiri na nge ega gukuri mutunganaga na andu ingi oru nega andu matikihanaine no ni kuri aria genuine ta he muthuri wiho ucio eko USA ahurire we akinjira we ni ekundeithia na ni maana genuine ndari na maundu maingi tondu no muthi ni twaragia nake akinjira nie ri ndenda unjire wira uria ngiruta ngimwira nie thomeire saruni no riu ri saruni indo iria yendaga ni mbeca nyingi muno
aya akinjuria akinjire ongi ngimwira hoteli na akaniekera hoteli. Wow, ni kuri andu wega. Ni kuri andu wega. Yanjigiire hoteli no hoteli iyo ri na ni njoye online thaici. Hari uhoro wa ma. Oko ni ekunyona online. Aya hoteli yanjigiire nie ni ndathire handu kanitha. Nona uria mundu ugaga atiriri tondu riu maya maundu mothe Ngai waigirwo hoteli ku Gacui gwitu kwanyu gwitagwo Gacui ni kuria njiaritwo gwitagwo Gacui Gacui iko ndaigua Ndaguriti South okay gwitagwo Gacui no tika nguku no ndiwika mwena ni nguku akiri nacio ndingimenya no gwitagwo uguo okay riu ukigirwo mukawa akinjigira mukawa wa mbeca ta cigana tuli spend karibu 60 to 70 kamukawa rokigaga gicagi oh thank you muruto ucio ni arathimagwo ni Ngai arathimwo muno na riu ri niki utarenda kwarira tondu wa riri ndathie kanitha kuria nderirwo nikaona kaba kwa Ngai ni ndi kunywa njohi ringi na riu nona riu mundu ena wira ringi ni urona wina mbia ciaku no guthio nywe ni no ni ndatigite njohi by then so sikwa na tamani hiyo life tena ngiuga ngira murata wakwa ngi andu ari kanitha honoke no atuitwo ria kuhonoka thutha wa gutuma ciero ni okay hende itakire tora hacia thi ni mbeca na ni wega mbeca ni wega we ndaciara ciakwa iria ki Ege agoreire thimu wiki ngimanga ngoge ciana itirimo tutingiaraniria ndingio nduana alafu withe to nginya haria cionekera haya ndathie kanitha iyo kanitha iyo ni ikoretwo igi trend muno guku online ati ti njega niguo marauga ana nurare na mutumia wiho bado twathia kundu kumwe hena mutumia urekite hana ukaga tuherugano Monica Monica na agitirwo indo ciake ciathi unawe uguthie kanithia ro iyo ni riu no menya ni kuo ndagitwarwo ni murata wakwa kuu ni kwathiaga twathie mwathi ugeke ndi kuhonoka riu ria mbere ndi kuhonoka tondu twambire guthi huduma akinje riu twaingira rigirwo hau murango-ini ri mundu ni hari kabuku karatathi ati ukandika kiria urenda Ngai agwikire nie ngiandika riu kuringana na uria ndirona riu no menya kawira no karathie na mbere ni kega ngiona atiriri ngira Ngai no nyende mbeca nyongongerere hoteli iyo ni wona iko inene ngiandika hau alafu ngiandika school fees na ngiandika peace ndwaida thayo ndiari na thayo ngimutwarira ugitwarira u uhunjia muhunjia uratwarira kana no direct ni hede ya huduma umuona direct ngimutwarira ndamutwarira ri akinjira atiriri tuhoe tukihoya twahoya ri niwe uthio magana niwe witauragira no muthio mina muthio mori agithio mahau gwa kinjira atiriri ati Ngai arauga ati ndina okay ati mimi life yakwa ni bright ndina moko ma biashara agaki uguo no riu ri hena mundu njohete ati ndikana thereme akinjira atiriri nikio uhikaga ukauma tondu riri hena mundu ukuohe kawa murite ni uhikite ukiumaga riu iti pastor riu endo athi uhoerwo ona hindi wengi ona still dokite guku nie ndetha deliverance oko no uririkane na riu ona oko uguo no ndonire bado akunjira mani deliver no riu pastor anjira ati athie ngajike deliverance ati ngathie ngurire kahua ngaciathire coke anjire ni mutumia aretha iyo no deliverance kweli toko ringi deliverance mugwikira mwegwika mohikania ni wa mwirite ndirenda muthuri mukuru kwanja mukuru aya akinjira no kaneno ni ya mutumia akinjira atiriri mundu uria unjohete ri ni tata witu anjira ni tata ri hau nie ni ndareganire nake tata witu sa tata wanyu ni uguteithagia tata witu riu ona tata uria aranjira ri
maciaritwo mari eri mena mami ni sisters na tata witu tureranĩirio nake to tutiganĩte na miaka 5 kana 7 koguo no na riu muri ari muriko mwe ni turi agithoma no ndirathoma turi arike arafu tureretwo ni cucu twi nake ai nie hau ngiona aca korwo anjira mundu ungi no tata ai ona ingiko tutiguanaga riu thaa ici twatwikire andu agima muno ri tuthia uguo tukahingĩca nai no maundu makuga niwe unjohete niwe uthiete kwa Rogisa tata sa ukirega iyo nie ndaregire tondu noi ona mungiko muhitanitie na mundu ngugiri kana muko mutiguana na mundu he kigenyo kingi mundu angigirĩrwo na we ni uramenya ni maheni ni mona nie ngiona aca tata witu bado ucio na ndoi maundu ta macio he nie ri akinjira riu ri ati nigetha tukure kiria no no nginya weke atia twambie kuma thi ati tukure miri yo generation curses na mundu ni arutaga igongona Kimwira ni sawa uthudi arutire ndikuhenania ati ni ndarutire kana ni anjitirie kia hinya ca agicoka akinjira riu ngithie kanitha ku Sunday ho ngithie tathie nie ngigwa ndirenda kuhonoka na akinjira atiriri gituria maru nguhoere niyo uguo ahoeire ndacoka wira-ini maundu maria riu maundu makwa mambirie guthukira hau kuma wahonoka kuma ndahonoka ndoria murata wakwa akanjira atiri riu aria riu makihonokire tene ati ni Ngai urangeria ati Ngai ni igaga mundu kigerio-ini ati attest kiria ati attest nini yako witikio waku ati kana no ngiaga indo ciothe ri no umutiganirie ai ngiuria atiriri tondu mukawa niki wambia gwika ni kuhara riu twambia kugio ni kanju maranga thigari nduthi ngiarehire ringi waru hau ni mamenyita riu umenye ni nie ngaramikira nduthi iyo tondu egukite hakwa wira-ini na twambia kuhuthira mbeca na riu tumaundu fani niguo sister yakwa njuririe atiriri ikanitha yo rathie ri to ragithie o uri urathie maundu maku magathie mathukite sister yakwa ni mukurino akinjira na ni ndagukanitie guthie kanitha yo no ndu iguire haya nie ri ndathie riu hindi yo ni igwa riu ni ndetikira na ni ndahonoka maundu riu makiambiriria hau uguo guthukira hau ngirwara ni ndikwa na H pylori menisumbua sana yes riu riu indo kamuka gaku ni gucoka gathini kane ni gego githira riu no menya riu kwina ciana cia cukuru mukawa ucio niguo urariha school fees iyo nikio ngukwirite mukawa ucio wari mwega muno mukawa ucio niguo urariha school fees niguo urariha nyumba yaku na ya muka ku no wathiaga wega ni wathia wega na ngiambia guthia kuona atumia uguo andu aria mena thina andu akamwanya ni moe ni thiaga ona ndina cio kana itari riu njuri atiriri mutumia ucio wiri uka kuheana rogano haha ya nari ndeto cia rie ni ciama ni ciama nie no njuge ni ma na inyu murathie kanitha mukambura-ini woco nikio na inyu mwitikio na inyu ta mundu amenya nie ngugenie maica makwa ndi ndahonoka ndakihonokire ku urathi uretikira guthie ku brain wash niki we tondu riu nie nderwo mundu ahonokagira kanitha na ni wahonoka ni then na indo ciaku ciothe ugatwara ku nie ndiatwarire kindu no masai nie ndigukuhenia ndiatwarire indo ciakwa nie tondu ndiatwarire ona mbeca riu no muhothi no muhothi riu maundu sasa zile vitu zilirudi kutufuata niguo riu ndirakwira sister yakwa niguo anjuriri kana kanitha iyo no njega akinjira tondu ndungigithie ati ona Ngai kage kugeria tene atia ona ni ugikinyetie ka uhonokio kwata kana no gukiuga wakiuga we ona ni guthoma Bible ona ria kireko kimubeje riu ri ngiuga atiriri riu ngori atiriri ungiona maundu ta macio tena ni wahonoka ri ungiririria Ngai kana kumumena agiko ndiroka gwaku ugakininira ri uhe arafu undunye ona ihenya arakuhe mbeca ciaku agigwitagia thina riu ni riu wi hau na nikio na andu ni mekwenda memenyerere ni tukwenda twimenyerere muno muno ni nyingi na ndungi menya mundu aratungata na roho ati mwathani akuhe coke agwitie ciothe riu mundu eragwo ati ni Ngai urakugeria
ati riu ri arafu mendete guthomera mundu riri ati ayuvu ri ati ona ni ugikinyite kuota ya yufu no riu ayuvu no yari burata wa Ngai ona ringi mumenyithie ni kuga ndauga ni ndahonoka na ndethikia ni kuringa kai Ngai uyu mundu akihonokaga na nie ndire ayuvu nie ndikui riu ri koragithio gakihonoka Ngai uyu karagitegera ati aguka ugikugeria akena gukugeria ndu akena wandu bagiteceka undute thina-ini ucoke unjokie oho nawe mwathani ko takiritha ira mwathani taragutungataga ndirarira indo no ndoka gutungata kawe Ngai thina kama ugikare kuria turakirira kiria itiguo undu umwe ngwenda kumwira maita maingi muno ri andu aingi muno mendaga gutunya andu indo mamaheaga uhoro wigie matu-ini muno those are false hopes ati ni ugaikara wega matu-ini ndirenda guikara wega matu-ini nike njikare wega kundu guku ni uhoro wa iguru tiga kwamba kuhe kindu kimwe bati gwika ni kumenya ni guikara njetereire mwathani na ndi mundu mwega no macio mangi mothe ma iguru tiga ikuhe ni kenya bendikani na guku thi gutikaga atiriri mundu ndaitagwo ni nyameria ithani-ini aitagwo ni iria ikanua aitagwo ni iria ithani-ini andu ingi muno akristiano ingi niho tukoretwo tukioho bride most of the time ne watungatiri maroka gutunyitira maundu-ini me mothe matunyitagira makwira atiriri ati no nginya tu sacrifice ni tondu wa uturo uri ogoka riu weri ugaikara wi muthini guku thi na hindi okirikano kiage ni guarantee wega biu na igakuonia wega wa Ngai uri ubati ku enjoy Ibrahim mathire gutongera iguru nigo ndenda gukuria mathire guto so ukahewa ati tukagera nyumba cia thahabu gutire thahabu tukagera kuu thahabu cireka atia kuu ko turagera thahabu ni guku uguo nake mwathani aki uthamaki waku uke uthamaki wa Ngai tithwe tukore uguo uke o tora wendete we so we really need to understand the word of God kiugo kia Ngai ni mundu ni abati kwiruta gwithomera no menye Ngai personally nigetha watungana mundu muogogi ukahota kumudetect no ukahota kura kuma hari we tondu uguo noguo mwathani ngiguteithia ni tuiye kihonoko kiu ni nduirie no ni ki urandora uguo tia kurora mindira yakwa thi kana ndi mwonoku asa tu yo ta kuhonoka kare mundu ahonokaga atia kuhonoka akiri gutwira riu ithe ti wa ni ndahonokire tondu ni njui kuhonoka ni ngoro ya mundu riu ni tigana na indo iria we urona na maitho tigana nacio ni ciakwa ni cia guku thi ni ndenda urute wira wa ngoro yaku ni cia guku thi ni nduirie kihonoko kiu tondu wa riri kuna watu tu wanani guide kwa Bible, soma hivi, fanya hivi. Riu no amenya he muthuri uranjirire atiriri we ona angigwa ndi muhonoku ndangenjira ati ruta mindira icio aire tutwaragirio ni athuri mwiri tumia nake njariria ambia kunjira ndimutumire cio ka ndi lesbian ni atari ndi no na ngegire riu ri muthuri ucio riu we araheaga uhoro wa maandiko na akenjira atiriri nie ndigukwira urute mindira kana wiki atia tondu ona mundu athie rihabu ri ndathia eritwo atige kindu o rimwe ati ni uranyua njohi tiga ndungihota we kuringana na uria guthie uguo we witikitie ke no guo guthie ukiona maundu mangi ndiagirire gwika utho ndikuga he no ndu riu ngika muru nie nyua njohi no korwo tijigwa makiuga ti njuru ni nyonaga mapasta kirafu na kurinu makinyua ni kai kirafu egugioka gwika atia wendagirie nginya wanendanire nginya mapasta ni na akenjira ndigacoke kumwita pasta oka kirafu kimwita iritwa riake no amui ni ndamui ari na kanitha ni ari na kanitha ndio ona ni hindi arahingire niki no muratawe uria mokaga nake to arakimahunjeria na twiriga guthie handu agoke muriu na twi kanitha andu ni mekwenda memenye ni kwenda gutara andu othe maratwirorera Ngai uri hunjagio Biblia-ini ni ahunjia aingi no uri hunjagio kanitha-ini no uri hunjagio Biblia-ini acio ni andu eri ngurani tondu Jesu Kristo ria tuonaga Biblia-ini ni mwinyihia ni mumadu ndahiuhaga kurakara ti mutunyani na ni muhoreri maandiko makoiga atiriri no ucio gatagati kanyu ungienda gutuika munene
niambe akorwo ni ura munini muno so uguo niguo thamaki wa Ngai ukoragwo hana angikorwo ni kwenda gutuika munene muno thiini wa thamaki-ini wa Ngai no nginya ukorwo we niwe munini muno. That is what the Bible says. Uguo ni atiriri mutungatiri abati gatagati ka acirika ake othe mabati ukorwo me iguru we abati gukorwo haria thi haria thi because that is the role. Iyo ni role nigetha ku differentiate gatiriri uthamaki wa guku thi naguo ri president akoragwo haria iguru Nwanyita na security na na kila kitu no nene wake wothe akoragwo hari iguru no riu uyu witu uyu wa Kristo mutungatiri no nginya akorwo niwe munini gukira andu aria angi othe andu acio othe wona ni anini that is it no nginya akorwo servant na nikio gitutumire Jesu Kristo one munene uguo ne muthamaki one Ngai we mwenyewe ni okire gukumuhura uyu wa riwa agitikira gutuika a servant atungatagie andu wira wake ni gutungata wira wake ni gutungata wira wake ni gutungata wira wake ni gutungata so that is it. Thank you for coming ndaigwa no githitio ro wega na mwathani akumenyereire ngwenda gukwira bimenyere Ngai withomere kigo kia Ngai nikio kigaruraga maundu mothe na Ngai ni mocenjagiria mundu muturire na wathi na mbere na guthome kigo kia Ngai dedicate time for prayers na wikare ugithomaga Ngai niwe guguteithia na gutwara kundu kumwe kunene muno Ngai niwe woyanaga hindi ingi so na hindi uraigwa uritwo ni hinya muno Ngai niwe woyaga andu akakoya mundu mariko miga thini ibuku ria ngerekeriria na ni ndi muhothi ndirenda unengere ni na ti maogona ndirenda undutere haha ati Ngai niwe woya muthini akamuruta kiara-ini mwagia muoyaga na iguru akamutua kurianira nane. It is God, the business of God. Business ya Ngai ni kuoya andu akimambatagiria business ya Ngai ni kuoya andu akimambatagiria so uteithio waku no umire kwi mwathani rekeriria cigo ciaku cia muthia ni uri ingenda kwira andu muno iritu ni andu memenyerere online tondu ndirona andu makindita ati ni online dating. It is very risky. No uthio samani no menya ora samani na mundu utoi no uthio samani na mundu ringi agwike kiundu tu oguo tondu na ithu tiga ni Ngai ri tungiariganire nyerere uhoro wa kanitha uguo mundu arerwo ni tuthie hana mundu ambe atige oguo bauga mundu ethomere kirikaniro amenye Ngai na athome tutige guthomerwo Bible twithomere na to understand yes kana uke kuria gwitu tukuga mitha kanitha gwitu na tamakanie kuma soso witu ni wagathoreki koguo ithu turereirwo Catholic nduke uge kiriro ngio we ni kindacokire mutugo ucio wa guthie gwiro kuingatwo ngoba rakiri uri gwitu kuingatwo ngoba ngakurundwo utuma ciero nyondo wewe ndo gurukio rorawe tuthia hara tukaigirwo bitha waigirwo bitha ndurerwo ati kwina ngomba irakugia ndurerwo ki although I do not need fighter even Pentecostals naki because I believe in God and ona nijitikitio na ni uguo not in the bottom line turaiga mundu ni menyere Ngai na hoyage Ngai na dina ruma mundu na dina no ni mweyo inywe mukoretwo mugitia mwiritu uyu njaga mutige kumwitia njaga mumenye ni arahonokire ndatiga ikeno ciathi kindu tatigite no kuria no gukera na gwika maundu maria bangi bothe so namba yaku no heana okay na 0746 41 3736 0746 41 3736 Felista Wangui wa Mugure riu ni wira uri kurutaga thaa ici hatire ndirari murwaru nie ndirathiete wira by the way was very sick Unete ureka riu hatire yo guikara no kurura na sadi we asa nie ndiururaga egugire gwitago ndoga gakuga cui nie thaa ici njikara handu hetagwo Kamwanya ndire gacui iganiti na no ndunyu ni walking distance no riu mundu ni arugaga rui okay thank you so much for coming na maundu mothe ni mekwagirira so tugagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku uthii na mbere na gutuonia tukurikania tukumenyithie ni ati no ucere bururi uyu kana ucere nja ya bururi kana ucere kundu kuria guothe uteithie ni andu betagwo Marvel Hill Safaris ni magubangagira thabari yaku
nigetha gutigira ati wakorwo kiona kundu ngurani no uthie Mombasa, no uthie Nairobi, no uthie Nanyuki, no uthie kundu guothe ungiciria Masai Mara, no wicirie uthie Dubai, no wicirie uthie maburi mara mothe ngenda guthie gucera nigetha ukone hi maundu makoretwo makihana kuu uguo. Mavoi Safaris maragubangira thabari yaku nigetha uthie kundu ngurani nigetha ukorwo kiona maundu ngurani. Urathi mu 0718 nigetha ubukirwo mukawa, ubukirwo site ire uguthie we wira waku mode of transport nigetha hota guthie kuu uguo maundu maku mothe makorwo makiri mega tugutige na Tarina Africa. Wi mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngugi wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Tarina Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndi ndagĩa na mweke wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uria Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria Rami-ini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika no wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Tarina Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mheshimiwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngemiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 wona wekira deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aikoni ukuriha deposit ya ciringi 100 ri mugunda wa 350 ri nitakuga atia watigia 250 nitakuwa nita 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moi ni tumeragira tundu na customers aitu Promito aikoni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aikoni uretha kamugunda gakuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tuburi taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tuburi ugacoka ugokokoe kana na kundu guku develop kwa mheshimiwa ni haha thutha ndona mici iganona mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hane handu consider hega muno kaiwa moya murathime na mwike wega asanteni sana ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris huko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya ruma hamwe nginya na mabururi ma nanja niguo really personally very expectant waiting to see what safari kwa ever ukime coordinate na ngakera mo tondo safari ya youth yabangwa ni mu youth we are very much happy for that akuthia mbere kuboya ngai athia mbere kumirathima amen niguo yes he is one of our youth in Thika diocese your branch is in Thika town where specifically actually ni Thika town. Thika town. Neema niona inaitwa Neema House. First floor. Iko niko ofisi sitosi haria Neema Plaza. First floor room number 28. Along Kenyatta Highway. Na bado ugenda gutukinyira na njira ya thimu namba ni 0718 840 063. Na tu YouTube kwa social media le social handles Facebook ona social media ni tokora ni tuithaga Mavo Hill Safaris Instagram TikTok Facebook X ko guothe yes